Thengiũ mũno nĩ twacokereria na tũragĩthiĩ na mbere gũka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV na tabarĩra Gĩkũyũ rũcinĩ. Na thĩinĩ wa studio twĩna Bishop John Kamau wa Cecilia, na nĩwe tũrakĩarĩria nake maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria maũndũ megiĩ wĩtĩkio, tondũ twaragia nake ciĩgiĩ ũrĩa mũciĩ ũbatiĩ gũikara, no rĩmwe no wega tũgakĩrora ũrĩa mĩciĩ ĩyo rĩ, na bũrũri wothe ũraikara atĩa, tondũ twaugire bamĩrĩ yathũka na hau no bũrũri ũthũkagĩra, tondũ ĩyo nĩyo basic unit ya bũrũri rĩ. Bishop, ithuĩ tũnginya tũgakĩambia hau. Rĩu rĩ, tũkuga ũgũtwĩraga ngigĩ ici kũrĩa ciumaga. Na ta rĩu ndukũ ici twerĩgaine rĩ, andũ arĩa maikaraga gũkũ mĩtandao-inĩ rĩ, he video ĩrĩga gũkorwo ĩgĩ trend, mbica ĩtarĩ thaka mũno, mbica ya waganu. Gũgatuĩka either nĩ mwana wa nĩ ithe wakoretwo agĩkoma na mwana kana kairĩtu ka kanis karamwĩta mama. Mbica ĩtarĩ thaka. Mĩtugo ĩyo rĩ, nĩyo nĩyo ĩratũma tuone maũndũ matarĩ mega. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩ, ta rĩu ngigĩ rĩ, Na tũrĩ hau ngũririkania atĩrĩrĩ, Kikuyu Council of Elders nĩ mararĩtie makauga atĩrĩrĩ, atĩ waganu ũrĩa wĩ Kenya rĩ, nĩguo ũratũma nginya ngigĩ ici ciũke. Ndũgwete ũrĩa marauga. Maraugire atĩrĩrĩ, atĩ gũtuĩkĩte atumia marĩhikagia atumia arĩa angĩ na arũme makarũkia arũme arĩa angĩ. Makaikia Mawaganu arũme. marĩa maratũma tũrĩo nĩ itono gũkũ. Yes, na hau nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, ngigĩ citiũkaga citatũmĩtwo, na itiũkaga hatarĩ na marakara. Na marakara maya rĩ, nũ mũrakaru? Nĩ Ngai mũrakaru, tondũ nĩ arora na nĩona andũ nĩ makinya. Tondũ reke njuge, ũndũ ũyũ ũkoragwo ta rĩu ũndũ ũyũ ũkaga wĩ wa gũcokia andũ, nĩgetha andũ memenye na meũrie atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ twĩhĩtie? Ĩ kaĩ twĩhĩtie? Nĩ tũhere, nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai, twĩke atĩa? Tũhere mehia maitũ. Na reke njuge, Mwangi, atĩrĩrĩ, mehia mekuo maingĩ mũno, ona ta rĩu mau ũrauga ma arũme kwa arũme, atumia gwa atumia. Na nĩkĩo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thaa ingĩ ũhoro ũyũ wa witũ wa gũkobagia andũ a nja rĩ, kana gũkobagia mũthũngũ mũno rĩ, maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo kuoya kĩndũ kĩrĩa gĩ kĩega, kĩrĩa gĩtarĩ kĩega tũgeka atĩa? Tũgate. Tũgate. Na nĩkĩo ingĩgathĩrĩria president, tondũ mũthenya ũmwe nĩ akĩrire Obama, akĩmwĩra rifle, akĩmwĩra ithuĩ rĩ, twĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka atĩa? Ma bata. Ma bata, ma gwĩciria na ma gũtangĩkĩra maũndũ matarĩ matirona nĩ issue. Maũndũ mangĩ ti issue kũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nĩkĩo rĩu ndauga atĩrĩrĩ, mo marakara nĩmo emini waganu rĩ, nĩguo ũgucagĩrĩria marakara ma Ngai. Na ũngĩona gũkinyĩte handũ nginya ngigĩ nĩ irarekererio, tondũ ũngĩthoma ona first, I mean Second Chronicles, gũcokerithia maathani wa kerĩ na mwarĩ wa 7 na mwarĩ wa 13 na 14, Ngai akĩra mũndũ wĩtwo Suleimani, nĩ ndakenera nyũmba ĩno wanjakĩra, na nĩ ndathura nyũmba ĩno njige rĩtwa rĩakwa kũ, njige rĩtwa rĩakwa gũkũ. Koguo rĩ, andũ akwa mangĩkahera rĩ, na merire mehia mao rĩ, ona ngigĩ iria ndatũmĩte. Koguo ngigĩ nĩ gũtũmwo itũmagwo. Na no nyende kila mũkenya amenye, kuma president nginya mũndũ ũrĩa mũnini, nĩgetha okorwo rĩu nĩ kumanagia na rĩu o mũndũ nĩ anjie kũhera mehia. Na ũnje arĩa Ngai angĩtũteithia matwĩte ona kĩrĩa, tũcemanie ka Uhuru Park, tucemanie Naikuru, kũndũ guothe andũ merire na mahoe Ngai. Arabu kĩndũ kĩngĩ, Mwangi, oro hau rĩ, tondũ nĩ tũkwaria ũhoro mũno wa mĩtugo, no rĩu rĩ, ona athamaki nao nĩ macangagĩra gũtũma bũrũri wĩke atĩa? Ũhũrwo iboko, especially kũngĩkinya atĩ nĩ me rĩngĩ nĩ meyohithanĩtie na mĩhianano, nĩ meyohithanĩtie, tondũ rĩu mũthamaki ena ũhoti, kana athamaki atongoria mena ũhoti wa kũ-influence kĩrĩndĩ kĩnene gũtonyerera. Irima rĩtarĩ rĩega. Na kaingĩ ona ũngĩrora mabũrũri manahũrwo nĩ Ngai, matiahũragwo nĩ ũndũ wa raia, mahũragwo mũno nĩ tondũ mũthamaki rĩngĩ kana atongoria nĩ mambararirie kĩgongona gĩtarĩ Kĩega. gĩtarĩ kĩega, na magatũma kũrĩa ũngĩthoma Bibilia nĩ ũkuona kũrĩ makaga kĩgongona na makambararia nginya athĩnjĩri a kĩgongona kĩrĩa, na makamaheaga indo cia kũrutagĩra magongona harĩa, na nĩ ndegwa yathondekwo yambwo hau ũguo, kana mũndũ athondekwo mũhano arũgamio hau netwo nĩ Ngai. Koguo mahinda mau mothe na no nginya kũngĩakinyire hĩndĩ na Ngai akaenda kũpanish, agapanish andũ arĩa. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, nĩma Mwangi, o toguo tauga waganu rĩ, no ũkorwo nĩ ũkinyĩrĩire, ũ no ũkorwo nĩ ũkinyĩrĩire Mwathani, na nĩkĩo egũtũma maũndũ ta ma ta rĩu ũhoro ta ũcio wagweta. Na tũrĩ hau rĩ, ngũririka o wiki ĩno tũrĩ rĩ, he handũ hakorirwo hakĩonanio atĩ mũtumia akaheana karũgano atĩ we atunyirwo mũthuri nĩ mwarĩ. Nĩ mwarĩ, na mwarĩ akamũruma mũno mũno mũno, ciugo ingĩ na atĩ nĩ nditũ. Na nĩ ciugo nditũ, he kiugo ndaiguire. Tigũcokera haha, mũtumia ĩ. Ũcio auga ĩ, na onake nĩ aregete gũkiuga ĩ, no at least nĩ wega tondũ nĩ akiugire, tondũ nĩ ekũhona. Mũtumia ũcio nĩ ekũhona na Ngai amũteithie harĩa arĩ rĩu. Ta imagine mwarĩguo akwĩrĩte ciugo ta icio. Mũirĩtu ũcio erire nyina rĩ, ĩ nduona kĩu nĩ kĩrumi moja kwa moja. Kwanza haha tũngĩgweta ndiramakanie, haha no hagweteke ndiramakanie, bora mũndũrũme wĩna mbeca, hau no hagweteke. Hagweteke. Nerenda kũngĩ gũtangĩgweteka. No rĩu njuge atĩrĩrĩ, ta kĩnjĩre rĩu rĩ, nĩ ha tũkinyĩte? Harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ tũrikĩte mũno mehia ta mau ma thuri gwa thuri. Gũtirĩ kĩndũ Ngai amenete thĩna igũrũ ta kiugo mũthuri ahikie mũthuri ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ũraririkana nginya Sodomu na Gomora makĩhũrwo, matiahũrirwo nĩ ũndũ wa rĩhia rĩngĩ, mahũrirwo nĩ ũndũ wa rĩhia rĩrĩkũ? Na nĩho hau njiguaga rĩtwa rĩrĩ Sodomu rĩekire atĩa? Rĩaumire. Rĩarutirwo Sodomi. Koguo rĩ, nginya araika matũmĩtwo ta makaĩ andũ athuri a kijiji no marathiĩ gũkora mũndũ etagwo atĩa, etagwo Loti, kũmwĩra tũrengere arũme acio. Loti akamera atĩrĩ, aca, rekei ndĩmũnengere irĩtu akome haha eri na nĩgathira ngei handũ mũthĩnia ageni akwa. No ona mekĩte ũguo makauga acha, tũtirenda ũguo, tũrenda andũ acio. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, na andũ na nĩho ũkugĩte atĩ nĩ ũkũgwetete kiugo kĩa ũkristo, tondũ na he mũirĩtu ũmwe ndĩraiguire akĩruta wĩra akauga nĩendete Ngai handũ, na agakiuga ũrĩa ekorire onake atonyete nginya ũhoro-inĩ ũcio wa lesbian. Na okay, ngĩmuona akĩaria Mwangi na ndikĩũĩ kana mbete imwe nĩguo ingĩmanicaga, tondũ arakĩrĩ na ĩmwe aragĩkĩrĩte kĩara kĩrĩa gĩtekĩragwo. Rĩu ngauga atĩrĩ, ona korwo nĩ arakĩenda gũkĩhonoka, ndakĩambe akĩrute indo iria citakĩagĩrĩire, ĩ nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩ kweri haha hena kĩ, hena deliverance. Andũ nĩ magĩrĩirwo gũcokerera Ngai, nĩ tũtige kwĩtagwo atĩ 90, twĩtagwo 80% Christianity, no ciĩko rĩ, ciĩko nĩcio ciacenjirie Mwangi. Mwangi, ona kanitha guo mwenyewe rĩ, nĩ wagĩcenjirie kanitha ũyũ, na nĩ twĩrĩga kwaria nawe Mwangi, ngakwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ ti kanitha ũrĩa twahonokire ithuĩ. Ona ithuĩ enyewe kanitha ũrĩa twahonokire naguo, we used to fear God. Mwangi, we nĩ ũraririkana twathire haha ngauga atĩ kĩũndũ ũhiki wa kanitha nĩ ũturĩtwo ta ũhiki wa kĩ? Wa kanitha. Wa kanitha nĩ ũgocerwo, na ũnokorwo kũgocerwo na ndarama, no ũhoro wa gũthiĩ gũtukania hau rĩu nĩho andũ morĩte mehumbĩre, nĩ twathũkirie. Rĩu niĩ kwanza Mwangi ndoraga nginya aini a gospel. Reke tu nyambe njigue tu. Rĩmwe ũkarora nginya aini a gospel, Mwangi, ona ndũngĩenda kũmeta nginya kanitha yaku. Tuge nĩ arũme, mũndũrũme ũcio nĩ egũgĩũka akĩine thauti, no rĩrĩa arĩinamĩrĩra, rĩrĩa arĩhĩtia inamĩrĩre, kanitha yothe ĩkaga atĩ Hingaga maitho. Tondũ wa kĩ? Kĩrĩa mora na gũkũ thutha. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũronio, nĩkĩ haha tũronio? Ta rĩu he kamũinĩre kangĩ nao manake mainaga mainaga magĩigaga moko gũkũ gatagatĩ. Nĩkĩ tũkoragwo tũkĩ na no injiri atĩ no injiri tweka open airs nĩho tũreta moke ma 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 Andũ magũgĩũka na mũthiri kũingĩha. Bas, rĩu hau tiho kanitha ũkĩũrĩire, hau nĩho kanitha ũrĩire. Na rĩu nayo kanitha ĩgakorwo atĩrĩ, andũ ithuĩ ahunjia aingĩ rĩ, we are after money. We are not even taking people to God. Thikũ ici tũtiratwara andũ kwĩ Ngai, tũhunjia nĩ mbeca na nĩ mbeca. Mwangi, ta rĩu kũrĩ andũ niona mathĩnagia, na niĩ rĩ, no nyende kwĩra andũ, mũndũ arakwĩra atĩ ndĩrenda ũndorere maũndũ makwa ũrĩa mahana, niĩ itakĩrĩ mũndũ mũgo. Ĩ, niĩ ndirĩ mũndũ mũgo. Ndũgoka gwakwa kũnjĩra atĩ ndĩrenda ũndorere raini, niĩ ndiũĩ raini. Niĩ njĩra ũndũ oka ngũhoere, ndakũhoera rĩ, Ngai akũhingĩrie mabataro ma tondũ rĩu wona mwandindĩka atĩ raini raini, na niĩ nĩ ngũkĩgeria nyone kũrĩa raini ici cingiu Ĩ, ciumaga. Nĩgetha wagĩũka rĩ, ngagĩkuonera raini. Koguo nĩ tũrabatara na twĩmenye ta kanitha. Rĩu rĩ, tũrĩ hau kanitha-inĩ, ndĩrenda twambe tũikĩrie rĩ, andũ nĩ Sunday, gabica karakorwo gagĩturĩria mũtumia warĩ kanitha na gakuo karonania biũ biũ biũ, na ndĩrona adibendetwo nĩ mũtongoria ũmwe atĩ nĩ arũme nĩo tũkoragwo na hakiri njũru. Atĩ nĩ handũ tuone cura tũrarora, anyway, twambe tũikĩrie. Andũ ndũkariganĩrwo. Hau tũtikũriganĩrwo. Tũgĩcoka ũririkane. Reke twambe tũikĩrie Mary, reke twambe tũikĩrie o rĩngĩ, tũracoka rĩikĩrĩka rĩa gatatũ na rĩa mũico kuma hau ngũrengererie kwĩ Wambui wa Mwangi, na twĩna Bishop John Kamau wa Cecilia, nĩwe tũrathiĩ nake kwarĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhutia mũtũrĩre waku na mũno mũtũrĩre ya Kenya, ũrĩa maica marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twambe tũikĩrie, tũgũcokeria.